Wabici-inĩ cia NYS mwena wa Thika Road gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kuonjoria ya matinda mambĩte hema marĩ na mwĩhoko wa kwamũkĩra kiugo gĩa kũmomĩrĩria kuona kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna rĩu makoretwo makĩoha thabarĩ ya kuma mĩciĩ yao nginyagia wabici-inĩ ici makĩgeria gũkinyĩra mbeca ciao. Amwe aonjoria na ene kandarathi aya maheanĩte motungata mao mwaka-inĩ wa 2014 no thutha wa ungumania ũrĩa wacokire kũgũmĩra rũhonge rũrũ matigana kũrĩhwo thithino yao. We have really suffered. You have buried very many people. You have buried 5 people of the same issue. But we thought that because the president has given directives that to be paid, you'll be paid. But you are surprised to see that we are not even in the list. We are suffering, really sincerely suffering, particularly after the president assured us that we are going to be paid. We've been told that they are going to pay us with time. But when is this time? We are dying. Some of us have been auctioned. Some of us are on medication. So how are we going to live here? Samuel Momanyi nĩ ũmwe wa arĩa mahetwo kandarathi ya kũrehe indo itiganĩte cia mĩako na cirĩhũthĩke thĩinĩ wa tabarĩra ngũrani iria ciatwarithagio na mbere nĩ rũhonge rũrũ no thutha wa wĩra ũyũ wothe ndaigana kũrĩhwo. These are borrowed money. We don't have money. We borrow from wherever, friends, banks. Personally, I borrowed from a friend. It has been so hard, really, getting it through all this time. What has saved me from probably my friend killing me is because it has been clear in the press that we have not been paid. Kuringana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Edward Ouko, rũhonge rũrũ rũrĩ na thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni 11.3 iria ibatiĩ kũrĩhwo arĩa manaheana motungata maya. No riboti ta ici o ũndũ ũmwe na rĩathani rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩrĩa rĩga kũrutĩra ministries o ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti kũrĩha mathirĩ ta maya arũgamĩrĩria rũhonge rũrũ matirĩ meringithia. I hereby direct that all accounting officers pay and settle all pending bills that do not have audit queries on or before the end of the current financial year. My question is the queries the date? Because I don't understand what is called queries because myself I did my bit and the officer on the other side is supposed to do his bit because I supplied, I earned my delivery, I am a LPO and I have everything. So what I was asking for is to be paid. Maya magĩthiaga na mbere thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩanĩrĩire ndĩrĩ na mbeca cia kũrĩha mathirĩ marĩa marĩ namo marĩa manaheo kandarathi itiganĩte. Minister wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩno Moses Migwe nĩ ohithũririe ndeto ĩno rĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna na bajeti kaunti-inĩ ĩyo. Mĩtangĩko ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ kũrĩ arĩa manaheana motungata ngũrani thirikari-inĩ nene o ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti na makaumĩra moko matheri no aingĩ o matũraga marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya wa mĩthenya no makamũkĩra mbeca ciao. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.